acio ni arogi aria international kuria anene othe mathia kugira orogi athia ku reinforce atinde ka campaign ciake ri ni athia ku reinforce hinya ku recharge tu recharge gathimo sadaka mundu mwene sadaka niwe murongoria arongoreirie handu arongoreirie. All right, you are right. Kuka kwa Ruto kuruta mbeca kanitheno akaruta kanitheno agereke does not mean ni muhothia araruta wa kanitha ni undu wa blessings iria renda no korwo nginya ndarenda blessings cianyu no ni advice to ni andu kigokona kira kigiria wathane ni kigokona giki akuria gwika atia thio oikire makinyene wa oikire kigokona-ini kiao utware mbeca ici twakunengera kana kindu giki twakunengera uthi wigirire kigokona-ini kiao kana unengere ndungata iria ikou umunengere nyumba iyo ni twahinga roho uria wi kou ni warugamio magite kia thutha gagioka tu kamugeithie gakiuga kenda kuruta sadaka ne kamugeithia kaida kuruta sadaka ng'ang'a oire sadaka iyo akimenyite guoko ugu ng'ang'a acokire kuigwa thutha wa thikũ anga mũgwanja ICU na ni kairetu what team kairetu tigetumia kiuge kile experience bara cia kero kana kenda kumuhingisha kana ni kairetu arutaga tondu ni mushirika kana tondu ni mwitikia kana ni ko imenyamenyete thiri ya magongona ni kuruta kindu kinene nigetha unyite kigongona kiu ndeciria ni thiri ni kumenya thiri ya kigongona ati ikinyita independent tondu muno kuri arutire mbeca nyingi ni kanitha wa independent na ni amenyaga independent niyo nyene niyo ya mathaga maria mau maruaga namo mathaga maria mothe mau marutaga magongona namo mathaga maria mothe mau meka bara yarika moire mathaga macio magitwarira andu megwitwa akahehia kigongona giothe ni gia kunyita na ni gia kurituma Ngai ire urahoya yuke any sacrifice kwa ngoma kana kwa Ngai itumaga Ngai ucio urahoya ni magerire Moshehe kuma Tanzania Dar es Salaam akoragwo handu hetagwo Muvinjeni kana Kilwa Road Tanzania mundu ucio nake niokire in full awareness ya mutumia wake uwe Ngai mutumia wake muhonoku nake agithiururuka 47 counties akirutaga magongona magithiramu Ngai iyo igetikira magongona macio mangi igatuika Ngai nene gukira magongona mothe igatuika Ngai nene gukira Ngai icio ciothe nigetha Ngai iyo ri magongona maya mothe mari reportaga kundu kuriku ino niyo irekereria watho ino niyo irekereria mundu ni aheo kura ino niyo irekereria mundu ni ekwa maundu macio ucio niguo yetagwo hinya na wara wa magongona githire ria honokia aria tugiria ritu magongona atiriri kana magongona nitwakorirwo Yes netoiganire mutharabaini I tell you I rebuke I cancel I quantum riu gituika kigongona kiu gitangithario bururi uyu gutire mundu ungi ungihota gwathana na kiu nikio kihumo kia Rigathi atige gutuhenia kiu nikio kihumo kia bara yake na Ruto mundu ucio America ni muhiu identify ginya haria kiri ni ndikio haria kiri identify ginya haria kiri na magithiho magigithi magikinyitana moko manyitana moko kunyitana moko uguo ri itu rigiikuruka anyita itu rigikatia rigiikuruka rikimahumbira ati gutiri mundu wonaga uri ungi anyita itu rikimahumbira gutiri mundu wonaga uri ungi umaikarire gatumaini riokite guthikiriria mararia ki tondu acio mari araika akigongona kiriko na makirekondu marikia makiharuruka magithie micii nigetha Sunday kana Monday magacemania na president mamuhe briefing that Sunday niguo national altar iyo riu ya athuri acio yabunjirwo ni Ruto niguo ofisi ya Rachel yabunjirwo
niguo ofisi ya Dorcas yabunjirwo, niguo mahoya ma State House mabunjirwo, na kuma muthenya ucio andu acio matire metekirio gukinyanga State House ringi. Kigongona kiria giakanire wa blue. Yes. Tondu githire komomorwo ni irimu. Yes. Rishwe. Karibu sana mwirori na muthikiria witu kuria guthira turera gukuhi na kurata kwenda kwa kamwe ka kunyita ugeni na tuga nitukenete muno na nginya hu tukinyitio ni mwathani na kuhitukira we wikaraga thi ugatwirorera nitukenete na may God bless you so much. Muthenya wa umuthi ndacoka oro ringi kuria Apostle Nduraro ingi twaririo hawa maundu maria marekika bururi wina maundu maingi muno ndio kutukurutia ku no tondu Ngai ni uteithia kwa tuguthi tugereire tondu maundu maingi muno marekika ona toro uguo tu he maundu maingi tukwaria tari weciria horo wamo na maundu maingi makoma mahithitwo andu marona oro haha tu makaigwa miario kiikanirio kuma ha guthii ha especially politically ha na nginya kanitha gakinya handu ugagituika ni kugitumiro ni kiateti so Sunday ni turerigirira atiriri ni kurumanirwo kuna na kundu kuna koguo muthenya wa umuthi tuka tukeria maundu maingi muno maria marekika bururi witu wa Kenya ndukata Ngai. Yes sir, good morning. Good morning. How are you? I'm good, and you? Uri mwega? Ni ndi muhoro. Uri muhoro? Thank you very much. Yes. Kenya rauga atia? Kenya ri akanerero atia? Kenya yakani ndui no haria reke hutirio maundu maya ari murona Kenya ri. Yes. Ti Kenya ni maundu global. Okay. Ure players ni tofauti tondu gutiri kundu gutari na insertion ya players amiena yothe iri in the same pool. Nwanyita in the same battle urakora thini wa timu urakora ni timu ya Gor Mahia no ina andu a FC thini na wathi kwa timu ya FC ina andu a Gor Mahia thini. Riu urona twi kahindini ga kuhanda kigongona. Yes. No tukihandaga kigongona ahandi a kigongona na mehokeirwo thini wao ni mari na andu ari mwena uri ungi. Nao amomoria mwena uri ungi thini wao Ngai ni ahandite andu a mwena uyu ungi. Yani kwa ngoma ni kuri andu a Ngai na kwa Ngai ni kuri andu a ngoma. Ucio gwati. Nwanyita tondu ino ni chase. Ni bara ya magongona turarwa. Na bara ya magongona ti kithuri. Na ti mahoya. Acha. Tondu ndi meciriria kigongona ni mahoya. Kigongona ti mahoya ona hanini. Ona. Kigongona ni mawiko maria mekagwo kuringana na the deity. Kana kuringana ni Ngai iriku ihoyagwo. Ngai iyo irikogonaicaga magongona. Yes. Wathi kuri na mahoya ikurikogonaicaga na igongona ria mahoya. Okay. Oguo mahoya ikoragwo igongona rimwe gatagati-ini ka magongona. Nwanyita riu wathi wahoya riu ni igongona waruta rimwe na ringi Ngai iyo muinamagira yendaga magongona 10. Riu ukuruta igongona rimwe ria mahoya wecirie gwi kundu wathi tinwarikia gutiri kundu thiete. Magongona ni ugwati munene muno tondu magongona ni uthamaki uria unyitaga itura na uria unyitaga kundu kana unyitaga andu. Yes. Na gutiri kindu giguku thi gitari na kigongona. Ona kanyau karia gaku ni kigongona. Ona kagui karia gaku ni kigongona. Nikio wonaga ungithi mabũrũri ma thungu waginya kamuthuri kakuru kena nyau kana kena ngui maracira nayo barabara. To ni part ya altar iria aragia thini wa muturire wa mundu. Ingire muno tobe to concentrate na kundu gwitwa America na to concentrate na mundu gwitwa Kenya. Wone pattern ya America niyo pattern ya Kenya. Na ninyitha muno gwika comparison na niko kurera pattern ya gatatu iria ikwaja kwionania kuma kiumia turoka. Ni pattern ya Russia. Ni kwionania kuma kiumia turoka. Bari ria twinayo haha ri ni ya uhandi wa magongona ma wathani. No anyita ti magongona motonga. Ni magongona ma wathani. Ni twina bara nene muno. Nikio urona mundu ni aragucia thigari ici cia mwena uyu, ungi akagucia thigari cia mwena uyu, ungi akagucia agathie akagucia hunjia, ungi akagucia mashehe, ungi agathie akagucia andu tondu kirarwo riu the strategic plan iri hori no uguthaka kandi ci ko wini no ina njoka.
no anyita no ina kare athikiriria kana roreri joka nona kadi ici tuthakaga yetekaga tugeka ugo kadi ihadikitwo gũcine mahũa icio thĩinĩ wa kadi icio nĩ ĩrĩ kadi ĩmwe tu ĩtagwo joka ĩmwe anga kare anga tũkoragwo twĩ tũna tũna yes na joka nĩyo final ona ũngĩkorwo ũinĩte mũndũ ũrĩa wĩna joka itengemani ũguo gĩothi nĩ gĩathira rĩu kĩrĩa kĩ haha rĩ nĩ chess game yes ũraigĩrĩra hau na ũkaigĩrĩra hau gacenjia ngaigĩrĩra hau na ũgaikara ũgeciria ũkaigĩrĩra hau o ũrĩa ũrĩ rũnda ũrĩa ũngĩ na irimũ iria twĩnacio nene biũ ciĩtagwo Kristiano tondũ citiũĩ kĩndũ ta kĩu matiũĩ ona hanini tũrĩ a Jesu na tũrĩ a Jesu nĩ twakwĩrĩirwo na mehia mothe nĩ mathire na igongona nĩ rĩarutirwo na thakame ya gatũrũme gũtirĩ andũ a kĩu na irimũ ta Kristiano nĩguo tondũ mbara ĩrarũo haha nĩo mararũithio mbara na nĩo maramĩrũa no matiũĩ mararũa mekwa ngoma no anyita nĩo maroya mũthĩgi nĩo marahinya batoni nĩo mareka kĩrĩa kĩngĩ tondũ nĩ gũtũmĩrwo maratũmĩrwo na tũratũmĩrwo na njĩra ĩrĩkũ tũratũmĩrwo na njĩra ya gũkorwo tũrĩ agiĩki na tũtirĩ mbeca no anyita ithuĩ gwitũ poverty nĩ kwĩkoragio thĩinĩ wa mũkristiano ithuĩ gwitũ confusion nĩ kwĩkoragio thĩinĩ wa mũkristiano ithuĩ gwitũ begging nĩ kwĩkoragio thĩinĩ wa mũkristiano ithuĩ wa kristiano nĩ ithuĩ kĩhumo gĩa confusion gĩa stagnation na limitation tondũ atũreheri a dini ya mũkristiano rĩ matiatũreheire genuinely dini marehire dini nĩgetha moyo ũthamaki nĩkĩo ũrona tũkĩhoto tondũ foundation kĩrĩa kĩambirwo na mũthingĩre wambirwo nĩ dini nĩ ũndũ wa ũthamaki no ti ũthamaki nĩ ũndũ wa dini wanyita dini rĩ nĩ hũthĩre dini njoe gĩtĩ kana ngũtunye tĩri kana ngũtunye kĩndũ no dini yagĩrĩirwo kũrĩ vice versa tondũ dini yagĩrĩirwo kũrĩ ĩrĩ ũthamaki wanyita rĩrĩa wĩna ũthamaki wĩna indo ciothe no rĩu haha wakirwo kĩreherwo dini ũgĩtunywo ũthamaki ũngĩgayanĩkĩrio dini na ũthamaki tarĩu we wĩikaraga harĩa ũkerwo concentrate kwako nĩ pastor athi kũgweta kiugo kĩa siasa ũkerwo wewe rudi kwenye madhabahu tondũ nĩahotire gũkirĩtĩrwo kĩndũ gĩtagwo dini na akĩrwo dini ti ũthamaki wa Ngai akĩrwo ũthamaki wa Ngai nĩ tofauti na ũthamaki wa Ngai ũkoragwo na andũ a Freemason ũthamaki wa Ngai ũkoragwo na andũ marĩa metagwo antichrist ũthamaki wa Ngai ũkoragwo na andũ arĩa mendete mbeca kana mendete gũtoka na gũikara wega no andũ othe mendete dini matiĩriragĩria indo cia gũkũ thĩ wanyita mũndũ wothe wa dini ndetĩkĩrĩtio na ũrutani ũrĩa arutĩtwo wa kwaga kwenda indo cia thĩ mĩgũnda na mbũri na ng'ombe ti cia bata kĩrĩa kĩ bata nĩ riri wake wa Jesu twainaga ũguo wanyita rĩu rĩ the moment twambire tũkĩrwo indo icio ciothe twĩnacio itirĩ na bata tondũ arehi a kĩrĩra gĩkĩ marehire kĩrĩra makĩmenyaga kĩrĩra gĩkĩ nĩ ũthamaki na ũthamaki nĩ kwĩgwatĩra indo cia thĩ wanyita ũthamaki ti gũthiĩ matu-inĩ ũthamaki ti kũgĩa na Jesu ũthamaki ti kũgĩa na wĩtĩkio ũthamaki nĩ kwĩgwatĩra indo cia Ngai kũhingia kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa Genesis chapter number 1 verse number 26 27 na 28 reke tũmbe mũndũ ũhiana ta ithuĩ ũcio nĩguo ũthamaki mombaga menaũ reke tũmbe mũndũ ũhiana ta ithuĩ na gacokeka mũndũ na makĩũmba mũndũrũme na mũtumia mũhianĩre-inĩ wa Ngai wanyita na Ngai akĩmwĩra atĩrĩ nĩ ndakũnengera indo cia thĩ ĩno ũcio rĩu nĩ ũthamaki nĩ ndakũnengera kĩndũ gĩtagwo dominion ũcio nĩguo gĩtagwo ũthamaki wanyita agĩkwĩra nĩ akũnengera wathage thamaki wathage nyoni cia rĩera-inĩ wathage nyamũ iria cithiaga thĩ wathage mĩtĩ wathage kĩrĩa gĩothe
kindu giothe kiri guku ni ndakuhe uthamaki iguru ya indo ici ciothe. Uguo in the first place ndubati uga kunjira mburi na ng'ombe itiri na bata. Yes. Tondu ni ndaheirwo dominion, ni ndaheirwo wathani iguru wa indo icio. You're right. Uguo ndungiuka ku deprive kunjira tigana na indo ici, tigana na uthamaki waku, rumirira uthamaki wakwa. Tondu uguo niguo twekirwo. Niguo Tugiuka tukigarurirwo kirira, tukirwo indo ici ti part ya uthamaki uria werirwo. Uthamaki uria werirwo ni Ngai udominate ri ni wa kuhoya, ni wa kiroho. Utonge kiroho. Utonge uge na ngari ya kiroho. No physically ndugatware. Physically ndugatware. Uge na kamugunda ga kiroho. Uge na kanyumba ga kiroho. Wanyita. No tukari tututungi tutigirwo andu aria matoye Ngai. Yes. Kanyumba kega gatigirwo mundu uria utoye Ngai. Gakuo kega gatigirwo mundu ucio utoye Ngai. Tondu oni umenda kujiposition ati omatiwe Ngai, we niwe uwe Ngai. Na we uwe Ngai, kwa Ngai ti guku. Kwa Ngai ni na kuria matu-ini. Yes. Iguru kwa Jesu nitugacemania kuo. Iguru kwa Jesu nitugacemania kuo. Anita. Tugacemania atia? Yes. We uthie na kiroho. Tondu mwiri uyu ni wa guthira. Tondu niguo igwa maitu gwa gikwira. Mwiri uyu ni wa gwikatia, ni wa guthira. Kire kina bata ni kire githiinie. Tondu nikio gigasikia na uthamaki wa na moyo wa tene na tene. Uguo wakorwo mwiri ni ugathira na ng'ombe ni gathira. Wega. Ona kanyumba ni gagathira. Riu niwekwo kindu gitagwo depriving of the dominion. Yes. Dominion yaku ni ya munywo. Riu watigwo na kibege gitagwo roho. Na ndramenya roho yo ni uriku. Tondu maroho ni maingi. Yeah. Riu watigwo na kibege gia kuruma Ngai. Tondu riria wauga indo cia guku thi itire bata, automatically woya kanua gaku wahingura waruma Ngai. Ingĩkũrehera zawadi ngũrehere keki ũnjire ni ndikuria keki ĩno yaku ni njino ni irumi na ni kunyonia ndire wa bata. It is true. Naguo. Wanyita. Uguo kiria ũgwĩka ni kunjeherera. Tondu ni ndakuonia kana niĩ ngweherere tondu ni wanyonia ndire na bata. Riu riria tuonirie Ngai tukimwira indo cia guku thi tutire na bata nacio. Ũrimũ ũcio wari naguo Genesis ndũgaturehere thĩinĩ wa New Testament. Wanyita. Dominion ile twahetwo tukimisacrifice tukimenyana ikioyo ni andu aria mokire acio makureheire kirira kiu, acio makureheire gikunjo kiu, acio makureheire morutani macio makioya dominion yaku magithii uthamaki-ini we magigwikia dini-ini na magikwira ni urakwiriirwo. Uguo ndugatindio gikihaga, ndugatindio gicugurika maundu maingi. Mundu uyu urakwire ri ni aragukwiriire na arikia gukwirira ri riu ndugucoka kuria thina. Wega. Na ndukarute wira. Acha. Na ndukagia kanyamu, ndukagia tuburi, we riu wethi uhuruke. Jesu ni aroka na akirie guka na aroka na ihenya na miaka 2000 ri ni mithiru na thini rathira ukaigwa mukai Jesus Christ. This is the end. Anita. Todo you are prepared psychologically, organized psychologically, could disown your God. Yes. Kweheria Ngai waku thiini waku. Ukamuiga kando nigetha ugietonywo ni system ya uthamaki wa ngoma thiini waku. Niki giatuma tugere kuraihu uguo. Tondu ni kwendaga umuthi to understand how to win battles. Yes. How to conquer. How to become. Ni nyendaga kwaria muno horo wa taru nuraririkana na kindu kiu ni gikorwo kiguru muno ndagutari ndikanwe ndirataragiria yamwira riria ruto ekaga campaign ri riria gukwaniria andu aria ogi na makorogo maciarito mari ogi wanyita na andu acio meragwo Jesu ametaga ni ogi gukira ciana cia Ngai
wanyita ni oge gukira andu aria metanĩtie na uthamaki wa Ngai tondu uthamaki wa Ngai twatwikire irimo ni twa deprive ni twatunyirwo uthamaki ugitunywo uthamaki ni watunywo system ya thirikari ni watunywo system ya thirikari riu watigwo ikebege nduri na kuri ungithie na nduri na kuri ungicoka riu ri agenda yothe ya maundu maya ri riria wa deprive ri watigirwo empty na riu tungicoka riu tugika campaign ri mundu gwito twe mundu ta gwito Raila Raila ngina athiruka campaign ahura campaign igire ukamwigwa ni athie Nigeria kana ni athie India kana ni athie South Africa South Africa dia kunana na ndumetagwa Sangoma karea ngoma Sangoma na kwa Nigeria athia komiti andu amako shiraini-ini na kwa India athia komiti Brigi acio ni arogi aria international kuria anene othe mathia kugira orogi athia ku reinforce atinde ka campaign ciake ri ni athia ku reinforce hinya ku recharge tu recharge gathimo the same thing on Ruto Naru a Cristiano twakuire na Ruto mono tondu ni athire makanitha-ini maitu no guthi gwake kwa makanitha-ini maitu ri gutiari connected na Ngai acha guthi gwake kwa makanitha maria mothire ma the late etawate wakuire mbere ya corona Migwe na andu acio karaini kau ngimona acio karorenda ka Migwe wanyita niko ka mundu ri wa Maina wa Kariobangi to makiumite kwa Maina wa Kariobangi mena mundu gwetwo Kiengei maumite kwa mundu gwetwo Maina wa Kariobangi Prophet Maina kwa makiuma prophet nigetha moke maumite kwa Wayeru na kuma kwa Wayeru ri gwe kuria makiumite no ongerera ni gatrend gakoragwo na ikuo cia kwa atumia ona waikuruka na guku gatondu ni ugukiona kuri wangi makuite na njira iyo no the makuire mari iguru ria atumia no tugakiro ringi ni heart attack tugagirwo ni thakame ru na ti atumia yao ni atumia riu icio ni by the way riu ri kuni komo kuri arutu athiaga kuni kungi na makanitha gutire kanitha tathire akirutaga sadaka tondu I am a generous person manyita I am a generous, I am a giver. Waikoro wedu heanaga nini heanaga wana sife sana no gwe kuheana maita maigana meri gwe kuheana maita meri kuheana nigetha joe gena kigokona tondu kuheana ni kigokona ni kuri uguka kuruta sadaka tondu ni wa Ngai na arenda gwika maundu kurigana na Ngai na ni kuri mundu uka kuruta sadaka agioka gutahia kuiya kirage giaku akaigirira sadaka yake no sadaka yo yoka kunina we wanyita kukuro nikionaga tukihoera sadaka tondu kuri uka kuruta 10,000 papasiri oka kuruta igongona ria kuhinga guku ya kuhinga kanitha oka kuruta sacrifice 10,000 papasiri anine muhunjia thie camani na accident aruta 10,000 kigongona-ini kiu aruta 10,000 nigetha andu aria mekanire yothe maharagane mathine mathie koguo to sadaka to ni yoka ari sadaka mundu mwene sadaka niwe murongoria arongoreirie he handu arongoreirie all right you are right kuka kwa Ruto kuruta mbeca kanitha no akaruta kanitha no agirikathe does not mean ni muhothi araruta wa kanitha nyundo wa blessings iria renda no koro nginya ndarenda blessings cianyu no ni advice to ni andu kigongona kira kigiria wathane ni kigongona giki akuria gwikatia thio oikire makinyene wa uikire kigongona-ini kiao utware mbeca ici twakunengera kana kindu giki twakunengera uthi wigirire kigongona-ini kiao kana unengere ndungata iria iku umunengere nyumba iyo ni twahinga roho uria wi kuu ni warugamio na mbeca ici ni thondeke kaundu na ikaririo ni nongorerio nwanyita
Reke kuhe story ya murata wakwa muno na baba wakwa akireho etagwa Bishop Harrison Ng'ang'a. Na karugano kau ni akaheanaga muno. Nĩ Kai areheirwo mbeca kairetu kuma gĩtĩ kĩa thutha. Gagĩũka tu kamugeithie. Gakiuga kenda kũruta sadaka nĩ kamugeithia. Kaenda kũruta sadaka. Ng'ang'a oire sadaka ĩyo. Akĩmenyite guoko ũguo. Ng'ang'a acokire kũigua thutha wa thikũ anga 7 ICU. Na nĩ kairetu. What? Team kairetu. Tigetumia. Tukiuge gĩkĩ experience bara cia kĩroho. Kana kenda kumuhingisha. Kana nĩ kairetu. Bishop wakwa. Bishop. Muhoyanĩri munene. Pio. Muhuraga mufunji magongona munene. Yes. Muitĩrĩri wa maguta munene. Tondũ ndungata ĩyo Ngai nĩ amũitĩrĩria maguta. Hau hatirĩ na kuicio. Na nĩ ya mwanya. Na nĩ ya mwanya. Na nĩ wega nĩ kũndwara kũrĩ we. Nanya ni ndungata ya mwanya. No igũtha rĩrĩa aringirwo nĩ kairetu. Na karutire kĩ? Nĩ mũhothi karutire. Gatiokire na gĩthitũ. Gatiokire na miano. Nĩ mũhothi karutire. Ũguo kũigua mũndũ nĩ arutaga mũhothi rĩ. Kĩũria kĩa mbere nĩ mũhothi wa ũrongo nĩ wa kĩ? Nĩ wa gwaka kana nĩ wa kũnina? Ahuje nĩ mũraigua. Nĩ wa gwaka kana nĩ wa kũnina? Ruto agĩthiũrũrũka gũkũ guothe rĩ, athiũrũrũka makanitha-inĩ nĩkĩ? Hingo at the same time rĩ, mũkanake rĩ, ena kĩndũ gĩtagwo table banking. Yarĩ 47 counties. Na ĩkĩnyita atumia othe na makĩinvolve thĩinĩ wa mbeca icio. Mbeca icio manĩagwo nĩkĩ? Na nĩathiaga o county makahanda kĩgongona. Nanyita, iyo ni level 1, level 2. Yate, uyu ni arathiũrũrũka makanitha-inĩ akĩrutaga sadaka. Sadaka ĩyo yarĩ yake, yarĩ ya kũnina kanitha, yarĩ ya kwagithia kanitha hinya nĩgetha kanitha ndĩkagirie, kana yarĩ gwaka kanitha nĩgetha kanitha ĩgĩe kĩgongona kĩnene, nĩgetha kĩgongona gĩkĩ kĩmũrũĩrĩre. Arĩ na interest ya kanitha, kana arĩ na interest ya gĩtĩ. Arutaga tondũ nĩ mũcirika, kana tondũ nĩ mwĩtĩkia, kana nĩ kũmenya amenyete thiri ya magongona, nĩ kũruta kĩndũ kĩnene nĩgetha ũnyite kĩgongona kĩu. Ndeciria nĩ thiri. Nĩ kũmenya thiri ya kĩgongona atĩ ingĩnyita independent, tondũ mũno kũrĩa arutire mbeca nyingĩ nĩ kanitha wa independent. Na nĩ amenyaga independent niyo nyene, niyo ya mathaga marĩa mau maruaga namo, mathaga marĩa mothe mau marutaga magongona namo, mathaga marĩa mothe mau meka bara yarĩka moire mathaga macio magĩtwarĩra andũ megwĩtwo akahĩhia kanitha-inĩ wa independent. Nĩkuo maigĩtwo nginya ũmũthĩ ũyũ. Na mathaga macio rĩ nĩmo mathagire bũrũri. Nĩmo mathondekire bendera ĩno. Nĩmo mathagire wĩyathi. Nĩmo mathagire constitution. Nĩmo mathagire tools cia constitution. Nginya rũhiũ rũrĩa wonaga nĩmo mathagire. Tondũ nĩo marĩ thirikari-inĩ, nĩo marũire na nĩo metirwo nĩgetha mahand over. Mahandĩire over independent. Na yo independent ĩgiaga hinya nĩkĩ? Tondũ independent nĩ rũciaro rwa Orthodox. Na Orthodox niyo nyina ya makanitha mothe, niyo nyina ya Catholic. Na Catholic niyo nyina ya Ithĩramu. Na Ithĩramu na Catholic niyo nyina ya Protestant. Mwandĩki wa King James ndarĩ mũhonoku, arĩ devil worshipper, arĩ wa Luciferic agenda. No nĩ wataũrire kĩ? Biblia. Na arĩa mandĩkire Biblia nĩ andũ nĩ a Shakespeare. Nanyita andũ matoĩ ũhoro wa Ngai, no nĩ mandĩkire tondũ Shakespeare arĩ mwandĩki wa novel. Rĩu rĩ, ũguo mũthamaki Ruto rĩ, agĩthi kwa independent athiaga tondũ nĩ Ngai aragocithia, kana nĩ ũndũ wa gũthi kũnyita kĩgongona kĩu agĩkĩre mondo nĩgetha kĩmũrũĩrĩre. Tondũ gũtiramakania kana mũndũ nĩ mũhonoku. Mũndũ o wothe kana nĩ mũhonoku ati mũhonoku angĩũka kĩgongona-inĩ arute sacrifice. Sacrifice ĩyo no ĩkũmũrũgamĩrĩra. Ĩkũmwarĩrĩria. Wanyita. Hau nĩho andũ matamenyaga thiri ya kĩgongona. Thiri ya sacrifice nĩkĩ? Thiri ya sacrifice rĩ, wamĩigĩrĩra kĩgongona-inĩ rĩ, nĩ attractaga Ngai wa kĩgongona kĩu.
na Ngai wa kĩgongona kĩu angĩũka aike kĩgongona kĩu nĩ ũndũ wa sacrifice ĩyo okaga na agakũria ũkwendaga gwĩkĩre atĩa. Rĩrĩa King Solomon ambatire kĩrĩma igũrũ, kĩrĩma kĩa Gibeon akĩruta igongona rĩa ng'ombe 1000 harĩa athire kũhurũka, Ngai amumĩrĩire kĩroto-inĩ akĩmwĩra ũkwendaga atĩa. Abraham athi kĩrĩma kĩa Moria agĩthiĩ kũruta mũriũ akeneo mbũri. Rĩrĩa arutire igongona Ngai amumĩrĩire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndehĩta kuma ũmũthĩ ũgũtherema ta mũthanga wa iria-inĩ na ta njata cia rĩera-inĩ. Kĩgongona gĩothe nĩ gĩa kũnyita na nĩ gĩa kũrĩtũma Ngai ĩrĩa ũrahoya yũke. Any sacrifice kwa ngoma kana kwa Ngai ĩtũmaga Ngai ũcio ũrahoya oke. Noka okaga na promise, okaga na kĩndũ gĩa gũkwĩrĩra, gũkũria ũkwenda ngũteithia atĩa, ũkwenda gwĩkĩre atĩa. Kũu nĩkũ Solomon athire, arĩ mũthamaki already. Ũguo ndabatarĩtie Ngai tondũ already arĩ mũthamaki. Kĩrĩa abatarĩtie nĩ kĩ? Nĩ kũnyita andũ aya, ngũmanyita atĩa, manjathĩkagĩre, manyumage thutha. Akĩraise kĩgongona gĩakwa tondũ already arĩ mũthamaki. No gwatha andũ aya tondũ nĩendire kũmatha-rĩ na kwenda kuoya ũtonga wothe na indo ciothe cia thĩ-rĩ, ngwĩka atĩa? Acokire akĩruta igongona rĩa ng'ombe 1000. Nĩho Ngai amũririe, ũkwenda atĩa? Erire Ngai, ngwenda tu ũhe ũũgĩ wa kũhota gwatha andũ aku. Wanyita? Wa kũhota gwatha andũ aya. Ũguo no ũthi specifically kĩgongona-inĩ gwĩtia kaũndũ kamwe specific. Gwĩtia kaũndũ ũũgĩ, gwĩtia indo, gwĩtia kĩna, gwĩtia kĩna. Nĩkĩo ũkoragwo nĩ wega kwĩra Ngai nĩkĩ ũrenda. Nanyita? Rĩu Ruto rĩ, gũthiũrũrũka gwake rĩ, makanitha-inĩ mothe rĩ, nginya magĩthumo magĩthiĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ, ndatigaga 1,000,000, atigaga 4,000,000, 5,000,000, 6,000,000. Nanyita? Atigaga kĩndũ kĩna namba, kĩndũ kĩretĩka namba fulani, tondũ nĩakoragwo nĩ mũhĩgĩrĩru kũmenya gũkũ ngũthi na namba 5, gũkũ ngũthi na namba 3, gũkũ ngũthi na namba 6, gũkũ ngũthi na namba 9. Namba 9 nĩ ya mbara. Wanyita? Ũguo nĩahotire gwĩkwo. Nake mũka-rĩ, agĩthondeka kĩgongona kĩngĩ gĩa table pumpkin nĩgetha ahote gũkinyĩra mũtumia wothe wĩ Kenya county 47. Ũguo ndũĩ ũrarutwo nĩ andũ erĩ marĩ na kĩndũ kĩmwe. Mũtumia na mũthuri makomanĩtie, marutĩte igongona rĩa ngwĩko. Nĩwanyita? Igongona rĩa mwĩrĩ, makaiguithanĩria, magatuĩka one accord. Exactly. Ũguo andũ acio nĩ kĩndũ kĩmwe. Mũgambo ũrĩa ũkwarĩrio nĩ mũtumia arĩ North Kenya nĩguo ũkwarĩrio na gũkũ. Kĩu nĩ kĩgongona gĩathiaga na mbere. Kĩgongona gĩa gatatũ, Ruto mena mũndũ gwĩtwo Sudi na Murkomen na angĩ nĩmagerire mũshehe kuma Tanzania, Dar es Salaam. Akoragwo handũ hetagwo Muvinjeni kana Kilwa Road, Tanzania. Mũndũ ũcio nake nĩokire in full awareness ya mũtumia wake ũĩ Ngai, mũtumia wake mũhonoku. Nake agĩthiũrũrũka 47 counties akĩrutaga magongona ma Gĩithĩramu. Ona marĩa nĩarutire make Ngai, tondũ nĩathire kanitha-inĩ. Nake mũtumia athi na Jesũ athiũrũrũka magongona mothe county ciothe 47. Nĩgacoka mathi na shehe. Shehe ũyũ-rĩ athiũrũrũka 47 counties akĩrutaga igongona rĩa kĩndini ya Gĩithĩramu. Nĩwanyita? Macio nĩ magongona ma kaigana? Ya gatatũ. Nĩ igongona rĩa gatatũ. Nathiũrũrũka na eka maũndũ marĩa mangĩ. Hingo nake Wairimũ-rĩ nĩ mũkamate na ahunjia arĩa angĩ nĩmakamatĩirwo Kareni, mena kĩgongona kĩho gĩ Kareni matatĩraga.
Ranyita kiu ni kigongona gya kaigana gya kana ranyita riu tugiuke kigongona kiria ugwati muno at the same time athuri age Kalenjini athuri age Kuyu athuri age Taita athuri a Mijikenda athuri a Maathai athuri acio ni manyitithanirio ni Muthee Kung'u nao magithiuruka makirutaga magongona o region-ini yanyu ranyita Kung'u ni athiurukirie athuri akimatwara Githumo akimatwara kuria kungi na manyitanaga na council ya Kalenjini, council ya Jaluo, council ya Githii, council ya Gikuyu, council ya kuria kungi na magithi magi-pledge loyalty kuri muthamaki na magithi makiuga ni mathi kuruta magongona ma kunyita andu maikirie mundu uyu kura. Njigua kwa ari patron Kung'u. Ari patron Kung'u. No ari patron wa athuri acio othe. We? Athuri acio. Ndio kogona gya kagu. Ni kogona gya kagu. Nanyita. Yes. At the same time ni ukuririkana mwari umwe wake ni ahikirio ni mu Nigeria. At the same time itha mwanake ucio gutuikaga kuria nio mena shiraini iria nene ya kwa mwathani kuhoya mwacani kana ya kwa ngoma ya ki Nigeria. We niko gona ya kaigana ya gatandatu higwe Uhuru ri urio tureheire muthamaki Raila Odinga ri mena Murathe ri na group ici ciao na je na aria angiri mari State House no gukamata marakamata mucuba mwanake ni ambire kunyita the spiritual level, the spiritual life ya territory etagwo Kenya. So in the spirit mundu anyitete na one accord. Yes. Akanyita kigongona giki akanyita kigongona giki akanyita kigongona giki na akanyita kigongona giki mundu ucio ni anyita bururi ni anyita muithiramu ni anyita traditionalist ni anyita mo youth ni anyita andu othe na ni atuma fundani na bururi witu kigongona-ini kia Meka. Mundu ucio mugithi gwikia kura ni raririkana majaji makiuga ati thii mukahoya Ngai uria muhoyaga na ithu tukahoya Ngai uria tuhoyaga Ngai uria ugucinda ri niwe tukunengera ugu it was not about Ruto it was about which God is dominating. Na riu nigetha ukorwo na magongona maya mothe ri wakaga Ngai ingi iria kunyita kigongona kia Maathai kigongona kia Mugikuyu kigongona Ngai iyo igetikira magongona macio mangi igatuika Ngai nene gukira magongona mothe igatuika Ngai nene gukira Ngai icio ciothe nigetha Ngai iyo ri magongona maya mothe mari reportaga kundu kuriku ino niyo irirekereria watho ino niyo irirekereria mundu ni aheo kura ino niyo irirekereria mundu ni ekwa maundu macio ucio niguo witagwo hinya na wara wa magongona tondu magongona ni wara ucoke tigithomo ucoke kuri apostle atirite no ahutia kaundu very important githire ahonokia ria tugiria ritu magongona atirire kuna magongona nitwakorirwo Yes, netoiganire mutharabaini. I tell you. Macoka makaga I rebuke, I cancel, I grant. Na mundu ara cancel na kanwa. Yes. Gutiri ona nduru arutite. Kira kinene muno angiruta ni gafete gakuja biyo. Takauma kanwa-ini ga thenge. Kanoti nginya karanunga ni giko. Coke abiye kuhanda imono. Mundu uria agurire ng'ombe ndume heifa. Yes. Itari kawathe. I tell you. Mundu uria arutire thakame ya mundu ya mwana munini kurigana na kigongona getirie ki mundu ucio arutire ciringi milioni 4 arutire ciringi milioni 5 we wina kafepte ukuja kujete na ku cancel I rebuke I cancel in the mighty name of Jesus. I come to ribaya ria come to moseketo goria Nyoko nagenanga I tell you urariria kindu kiaririe na indo kindu kiaririe na indo kindu kirutire indo ngucio na magongona macio marora andu magatheka hinya wa magongona it doesn't matter yes who you are, it is what you are.
Riu ri kigongona ni kindu so powerful ati gititambulite na Kristiano ni honde athi na mbere gume ndungiona uri mucio wina ithiramu tondu ona matingigithigereria gwika maundu macio tondu ni moe hinya wa kigongona riu ki worst muno of all these things tondu gugishinda ni agicindire na kirekia ahunjia ni macokire magitwo kule State House na agicoka akimwira sasa kuna kitu kingine nataka mfanye tumemaliza ya kwanza kuna ingine na hii ingine sasa haina formula ni mwingie huko mkisema shamba la basere babo sanda musunguke compound hii yote mukanzo ni mapepo yote na adu metagwa Kisoto adu metagwa Suna adu metagwa Izaka adu metagwa Mike Karioki grupu yote ni mathire na makiuma kwa mundu makiheo Linyo Odhiambo Ochieng'i Mwangi Karioki ni mathire na mundu akiuma na kabasha bado ni wokete anafia kuma naja Ian Novu wa Zimbabwe alioge wa Karioki wa Ghana musheke muraihu guo ndiali kana letagwo agia Nigeria agia South Africa agia America Brazil kuria kungi mari guku metetwo wanyita riu ni metetwo magagiuka magithioma ni makeneirwo kainewero one of them America ari kuria America akionio hari kigongona kirumu muno gitafujikaga na kigongona kiu kirima-ini kimwe kia irima iria nene cia Kenya na nionirio ni akionire nginya na magagiuka na kira nabii na kira mutumia wa Ruto na kira Ruto na kira mundu gwitwo Kisoto na kira mundu gwitwo Asuna group icio na Muthe Harrison riu gitwika kigongona kiu gitangithario bururi uyu gutire mundu ungi ungihota gwathana na kiu nikio kihumo kia Rigathi atige gutuhenia kiu nikio kihumo kia bara yake na Ruto nanyita niuga yes of course ni defendaga ni akaga uri akikaga I don't know but according to the spirit of God kihumo na source ya thina wa andu ayeri ni kigongona kiu nigukuonira giokire tondu ona Gachagua ndoi tondu Gachagua ni turamwona akiambata kirima kuu ndiku tutimuonaga akiambata kirima kuu mena muka manyitete mithigi makambata na by the way Faruku ni athiete kundu ku kirima kiu ni ukoria mundu gwitwo Mukui Mondo ni agakwira mari na Mukui Mondo Faruku mari na Mukui Mondo mathi okirima kiria mathie kuu ri ate mathie mahoya ri Faruku ajire kwiharirwo kuu aumire kuu aihurite maithirwa rino mulima target yothe yari kugwithia mulima okay ucio kiuma by the way riu aya kanithari makira na riu no nginya tuthie mulima oh yes Ruto agisanction mathie mulima mundu gwitwo Rachel agisanctiono nake niwe wake committee yake gigithondeka uria meguthie mulima magigithie muthenya magikibanga no hari kaundu mekire kadiri mundu wothe muhunjia mugikuyu ndatekeririo guthie makithondeka WhatsApp group igi itari na mugikuyu okay makiheria gikuyu agikuyu othe magitigwo nja tondu marathie territory ya mugikuyu kwa akina Bishop Harrison akina othe magikio ndumaini awairimu magikio ndumaini awanjiru magikio ndumaini na makiburokwo rukugithio Mount Kenya munabii wa America akimera kigongona kiu gitiri mwena wa Nyeri ki mwena wa Nanyuki makiheo 99 ya kumatongoria na maprado ma State House riu ndenda gukuonia wara wa magongona ni Ruto riu wa sanction tondu ni ayirwo thiri niero bara watu gutoria bara ni gupenya mulima
na nĩ kũgũtha na kũgũithia ngai ya mũrima wanyita magĩkĩrurumia ngari magĩgĩthiĩ nginya mũtitũ makinya mũtitũ rĩ makĩrwo na nĩ mathire nginya harĩa kĩgongona kĩu kĩrĩ mũndũ ũcio wa Amerika nĩ mũhiũ identify nginya harĩa kĩrĩ niĩ nĩ ndĩkĩoĩ harĩa kĩrĩ identify nginya harĩa kĩrĩ na magĩthiĩ ho magĩgĩthiĩ magĩkĩnyitana moko manyitana moko kũnyitana moko ũguo rĩ itu rĩgĩikũrũka wanyita itu rĩgĩkatia rĩgĩikũrũka rĩkĩmahumbĩra atĩ gũtirĩ mũndũ wonaga ũrĩa ũngĩ wanyita itu rĩkĩmahumbĩra gũtirĩ mũndũ wonaga ũrĩa ũngĩ rĩu maikarire gatuma-inĩ na macuba ya maguta magĩgĩita maguta makansori na kauko kuria pasheterebuta rieketa potando borosa rakama sheketereboria netwanina kongona netwakaragania boria kanterebuserianda Doria mere haure ni baruhia ni ando ruguru ni Kalenjini na doga Martin Suna na Subi nio mari handu hariko kigongona kumomora kigongona kia Mũgĩkũyũ kirema nona mundu gwitoruto ni thiri ero na kana ihenya muno nigetha amomore tondu intention yake from the word go etulite gani natia Mũgĩkũyũ nikio kinyitagirira Mũgĩkũyũ riria ma discover ni kigongona makiwa ni twanyita na magikena itu ria haruruka ria kirere kimakaba itu hehu Tegeshoka rigedi mageciria ni maririo niki ni confirmation bana spesana odirikania itu riu riu ri andu akwa makiharuruka ngari ri matwarite kuria ri ni GK yes na kana ina ni gakumahingurira njira ni mathite tandu nona ngari ya ambassador mugeni kana president mugeni okete uria korwo na ngari cia protocol mari na ngari cia protocol ti ciao mari na ngari cia state cia thirikari mbeca iria mahuthagira ni cia state cia thirikari wanyita mbeca iria mahuthagira kugura maguta macio ni state ya gurire rudira gukonia urimu wa andu aria kinyite na muno muno urimu wa Mukristiano matana kura guku matiambire kurania atiriri kigongona kiu kia Mũgĩkũyũ ri kia handirwo no matiahotire kumenya kigongona kiu kia Mũgĩkũyũ ri kia teithirie Mũgĩkũyũ atia na nikirigetha kihandike kuria ri nikigiatumire kihandike yes na kiari kia kuhandika kiaruire mbare iriku na giatwaririe mbare iriku no nyita tondu hau niho magwiriire makiriganirwo atiriri kigongona kiu kiari kia kuhandwo ri nikio kiatoririe mbara ya Mau uguo Mau maruire na kigongona kiriko kiu nigio kiamateithirie kuhotana na mari kia kuhotana ri mari andu ake Kikuyu Central Association nio meacokia gicoka gituika KANU magithondeka bendera ya Kenya uguo kigongona kiu ri nikio giathondekire bendera yako ya Kenya kigongona kiu ri nikio giathondekire noti ya Kenya twahuthagira bauni gigithondeka noti ya Kenya na kigongona kiu gicorwo hau ukina noti ya Kenya ni iri kirima ni kirima noti ya Kenya ni iri kotovam no anyita uguo kigongona kiria nikio kene noti you're right kigongona kiria nikio kene bendera eno nikio giathondekire bendera eno niyo bururi to niyo oriteria nene ya bururi number 3 ngari icio cia makuite ciarĩ cia state ni kigongona kiria nikio mwene ngari ici naida makumite ku matumo kuma ku State House office ya mutumia wa Ruto kigongona kiria nikio kene State House na kiene office ya mutumia wa Ruto tondu office ya mutumia wa Ruto ni ya state managed anyita niguo mathie matongoretie ni yake ya thirikari na thirikari ya Kenya ithondeketwo ni kigongona kiriko kigongona giki athuri akwa ahonokia akwa makiharuka magithi makigithioma na makiona itu ni riaharuruka magicoka ungiririkana ikwe yori mathiete Saturday by Sunday na makiuga
kigongona giki ni twamomora arumireria kigongona giki ni twamomora maundu maria metanite kigongona ni twamomora ni twathukia ni twamahitithania matikendane ni twamaharagania ciugo icio ciothe ni ciandikirwo ituriu riria ria ikurukire ri riokite guthikiriria mararia ki tondu acio mari araika akigongona kiriko na makirekondu marikia makiharuruka magithie micii nigetha Sunday kana Monday magacemania na president mamuhe briefing that Sunday niguo national altar iyo riu ya athuri acio yabunjirwo ni Ruto niguo ofisi ya Rachel yabunjirwo niguo ofisi ya Dorcas yabunjirwo niguo mahoya ma State House mabunjirwo na kuma muthenya ucio andu acio matiri metikirio gukinyanga State House ringi. The power of the altar. Ciugo ciothe maugire cia kuhura Mount Kenya na mundu wa Mount Kenya ne Mordekai na Hamani tarehe ibuku mundu uri ongika wega ri aikare wega ri arumirire wega ri agire gwikwa atia agire barathi iguru athiururukio gwitangathagwo ina rio ingite uru eko atiriri atemo mutwe bas we Hamani odio atemo mutwe nake mundu uyu muigirire barathi iguru athiururuke mugitangathaga nweke muthamaki. Yes. Andu acio nginya umuthi ureke ngwire acio atoki nginya gia kuria ni maraga. What? Nginya gia kuria ni maraga. Andu acio nginya umuthi uyu wenyewe kwa wenyewe matiraiguana ni bara na mahoya mao makirengwo na magithina na bururi wa Kenya kirima gia Kirinyaga gigitumia kanwa gikamahinga gikigiria mbeca ikigiria bendera ria mathia mahuragirwo tharuti mari gate yao maikagira gate B itaguragio ni mundu kiria mari yaga ni state ya manager kuma hingo yo na ofisi ya mukawa Ruto igithira na kuma hingo yo niguo kwacomoka ki agency kuma hingo yo niguo kwacomoka mathina ma bururi ate thigari ciageragia kurugamia bara guku makihura rithathi ciao cigithira makiita mai magithira makihura nyamu cigwito tia gasi cigithira anake makigira mbunge nanyita ate kono ni mukwagire mundu akumera ma proceed Ruto ni orite nanyita Ruto atigite muka State House na ciana akiuraika nirakuhiuhire kigongona kiria giakanire wa buru. Yes. Nanyita tondu githire komomorwo ni irimu. Yes. Rishwe. Noguo niguo mahoya ma State House mathirire andu matire mamenya mathirire atia yo ni thiri ndurite nayo njui we no ni kwa ndatu muthe ndi miari ati ugu niguo mahoya ma State House mekire atia mathirire andu acio nginyagia kuria matire mathini na mbeca cigithama tondu mathire kuhutia mwene mbeca mathire kuhutia mwene ngari cia thirikari mathire kuhutia mwene State House na kuma hingo yo Ruto ndari ona thayo thiini wa State House aracokire kuria Transmara nikuo arakire nyumba nikuo operate ukamwigwa ndari githumo thaa ici kumwigwa Kakamega acoke athi kuria kungi acoke ahitukire guku ningi athi kuria kungi tondu guku kwina mwaki guku kwina kwina mwaki tondu kuria andu mathire guthigithagia gikongona gitakutagio kigongona kiria kihara kirima tikia Mugikuyu ni andu matire mamenya tikia Mugikuyu na andu ndenda gugutwara Meru very soon hari Gikuyu na Embu na Meru maikarite handu hau haturaga hekanyeki karu nigetha Mugikuyu akerwo thio gaikaria kigongona na ithu tukore twi mwena wa Meru ni njamba tukore twi mwena uyu turangire tondu ndu cio momaga na mwena wa Somalia turangire andu aria mangitukora Meru na Embu matigirwo tondu Embu ni kamwana kara kanini Meru matigirwo na Embu maikare marorie na kuu east na kyo aikuruke kirimaini aikaragie kigongona
na ni story ya muramira tondu ni monaga ni megutorio me megucunga matorio ngai akimamereria mute kimeria gaika mute gaka mutire cungaga muradungirwa naguo murani kigongona ona hori ma minister mana chomoka makeya papa hai magathimu I tell you ona thirikari akakurihiri ni awe ugitete ni twahinga ndikwendio cumari sawa magicokia gutiri mundu amega nuonaga ngari ya muraure thia itoro ni kigongona ona ndanoria mundu atiri apostle ikari cikaitako itolagio no by the way ndiolagio ngario murano wa kihumo kia Mugiku na Mwembu na Mumeru ndugithaka naguo ni kigongona kiu ni kigongona wewe ndio ndo kimenye ugo nani manegu tondu riu ri yes sir kitu yake ni hamakia we urimu wa Mukristiano ndaria topic ino nigetha kuma umuthio tucenjie meciriria exactly tumenye kwi magongona meguku tubatie kumenyera mekurwo nao andu aria metaga tuthuri twa Gikuyu tuthuri tumete uria meta tuthuri twa magongona tumugongo wanyita andu acio tungithaka nao I tell you andu acio matu taru mundu wetagwo wa hinya ena miaka 20 no urutaga magongona mundu ucio thia kirima ina gacati na we wageririe gukira na majacket kirimo akwira ethambaga ruwi ruciri ethambaga ruwi kirima-ini na igwa mai maheu na mai mathahu mundu ucio na mego thatatu na rimwe ritire amunyuka wega wanyita no gogonaga no urutaga magongona ku tigana yangi matinda magikuhe story nyingi mwene muri urutaga na kure source ya andu acio uria maheana ni tukumurehe haha uria maheaga horo etagwo wa hinya ni mugongoni nanyita andu acio kugarura kiria mahandire ri na wika mundu ka miaka 30 ri kamundu ka miaka 40 ati ni kuhonokora honokira iguriro ndungihota kigongona kiu I tell you kirabatara mundu munene mundu ukite specifically ni undu wa magongona you're right tiguka specifically ati nigetha acarie ngumo aca mundu utumitwo guku mundu waragia mugambo wa iguru njitagwo Ndura wa Ruingi wow na gutangiri uguo ningikwirite namba ciakwa nicio ciorona cigethi hau thi korogwo na Thingira wa Ndura TV na nindakuhoya tu na thayu mwiki muno ndinyihitie o subscribe like no share na coke unyite uthi kukunge kwa Bamase na kuo wike taguo subscribe like no share defarire no gikorwo ni ya gukenia na ni waigwa ni njega nawe na kana hihi ni twaria kaundu na wona kaundu kau katana thina uria we tia guturuma tia gutwariria uru tia gutwira ni turahenania tia gutwira ni story cia jamba ona yoko to story ciaku story cia jamba ni ndaguthaitha waikorwo wina kaundu anything informative story na kana hari kaundu we hihi kari mugaru no gutwaria just write it there in a very good language in a very polite way just let us talk reke tuteithie bururi witu tia gutuika just a person ati kire waragia haha no kurumana no gutwira maundu moru matari mega ti wega ithu tutigukwira ta ndira ndaiguire Maina akiuga ni tu na ni tu kuria ikaraga ucio ni roho na tutigukwira uguo ithu tugukwira atiriri reke tuteithanie bururi-ini witu na tuiguko tondu ni wina ciana ndina ciana ndina andu ndirarithia maybe ona we wina andu urarithia kana ukiri muhonoku kana ukiri okuri uri ni ndaguthaitha he bata muno makiria tugashare na gushare gwitu ri andika tu kaundu waiko wina information ungenda gutuongerera na wangikorwo no wenda kurehe uhoro waku ni tukuhete kanya kau urehe uhoro waku kira kina bata muno kira na nyendaga muno ni ati tungika tumenye muno makiria ndiri ni ndakwira kuri shek wathirukire Kenya ni ndakwira kuri athuri acio mahoya acio ni kirona ginya makari ukirira marathire kuria kira marambire kiri waramba umageithitio kugeithio na matirona barekira ginya tukufia na matiri bekira tukufia ndondu hari mundu wathire kuthigiriria kigongona kiria giathaga bururi uyu na nikio igwa Gachagua akiuga na ndio kile giatumaga ugiugu ati fanya mambo yote unafanya bora usigose mlima andu acio menda kuguza mlima physically na kuguza mlima spiritually it didn't work ngai wa moya kwende na kurathime ngorogo thini wa Coffee Plaza
ghorofa ya mezzanine floor. Coffee Plaza railway station, hakuina railway station, ugerete barabara ya Hillsrasi rugongo rwa Marigiti, ni hari he bathi cia Easy Coach kana cia Ena Coach. We hau ni ukuona nyumba yandikitwo Coffee Plaza, na hari ingi yandikitwo Kahawa House. The Kahawa House ni hari Equity Bank. Equity Bank tigana nayo ti ya kwanyu, ni andu a Murang'a, na ni ngiye gutire mbeca cia kuku. Ukoke mbere hanini hari nyumba ya green na yellow. Nyumba ya green na yellow ri uke gorofa ya mbere. Ungicemania na mundu na hau the aje gukwira ati ingira Kirisco, ingira kwa Manyuru, umuhure coffee imwe uke na uke na kariditi na gukuriha. Ndaiwa moya kwende na kurathime muno na gutongoria hare hothe urithiaga. Ona Apostle, God bless you so much. Thank you tondu wa guthi na mbere na kuhiguka na kwaragiria andu aitu tukenaga muno niwe. Na hari ndu Ngai areka mwaka wa 2025 na akristiano gucia heka undu ma igongona ma turathaka na cia Jesu ni akuire hari muthabaini ukarehaga ithaka uguo ri magongona mangi ni very deep na gucia no anyita very deep na nituguthi na mbere na kwaria horo wa magongona tukoguo ri ruta kigongona na kwagirire tiga maundu wa andu na ithako thako no wikare urutokira magongona na hunjia riu mutigio hinga tubundithie andu horo wa magongona. Teaching. Thank you. Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi. Araniria na ithwe kuhitukira 0712228490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke.